Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Mwiroreri, geithĩka. Ũmũthĩ nĩ Tuesday kana mũthenya wa kerĩ, mweri 16, mweri-inĩ wa June 2025. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa kuya gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ horo ũndũ ũmwe na nginya gũtwarĩria mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria strokes iria cingĩhĩte, oro ũndũ ũmwe na nginya maũndũ megamainie na heart attack. Thaa ici ũngĩcera mĩciĩ ĩtiganĩte ta ĩtatũ ĩna, nĩ ũgũkora mũndũ arauga ha baba witũ arahurũkire nĩ heart attack, ũyũ anyitĩkire nĩ heart attack e wĩra-inĩ kana harĩa hangĩ. Makĩria ma ũguo, nĩ ũgũkora hihi ta rĩngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ, still nĩ ũgũkora mũciari ũmwe ona kana mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũcio ararorerwo rĩrĩ, ona kana hihi ta rĩngĩ nĩ atigire mawĩra, atungatagĩrwo mũciĩ nĩ tondũ wa ũhoro wĩgĩmainie na stroke. He ndariri tũngĩambĩrĩria kuona tene no tene nĩgetha tũhote kũrigĩrĩria. Mũgĩkũyũ augaga atĩa? Kwĩgita ti kuoya na nĩ kuoya. Kahĩtagwo gataneka atĩa? Gatanatarũrũkia, like ũgakora hihi ta rĩngĩ he handũ, ũgakora he kanyamũ karakũrĩra kĩndũ handũ, gakahĩta gataneka atĩa, gatananina. Kahĩtahĩta. Yes, kahĩtagwo gatanatororokia. Ene. Itoĩ kana hihi ta rĩngĩ harĩ Gĩkũyũ kĩngĩ ndatiga. Aca, hĩtahĩta gatanatororo. Ĩĩ, gatanatororokia. Ĩni. So aha, angĩkorwo hihi ta rĩngĩ no tũhote kuona icio signs cia tene, nĩcio tũkwenda kũrora hwaĩ-inĩ. No ũkorwo hihi ta rĩngĩ wĩna mũrwaru already nĩ anagĩa heart attack kana hihi ta rĩngĩ heart failure, ũhoro wĩgiĩ stroke, no wende kũria kĩũria Dr. Emma Karari haha. She is a cardiologist. Nĩ ngwĩraga Ngai nĩ amũtanahĩire na akamũtanahĩra na iheo nyingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? She is a psychiatrist still na no psychologist, na ĩtũbundithagia haha maũndũ ma mĩikarĩre na maũndũ ta macio, na tũgagĩcokia ngatho na nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wahota gũkinya, tondũ ũmũthĩ Gen Z nĩ matũgia gũkũ taũni. Wĩ mwega? Andio Ndĩ mwega, mekwarĩrio niĩ nũ? ndingĩaga thayũ. Yeah, and it is good for them to protest, but no tũrĩa maririkania atĩrĩrĩ, Gen Z, indo iria mũrathũkangia, ciĩkĩte atĩa, cicarĩtio na Thithino nyingĩ. Thithino nyingĩ, ingĩ cina marũni. Ti ciothe cina insurance, no na still kwĩna Ti andũ othe insurance. Aici. Ti andũ othe mena kĩndũ, aici. Aca. Hau nĩ challenge ĩmwe, nĩ ũndũ ũmwe andũ a Kenya tũkwendwo tũmenye. Ti andũ othe mena indo magĩte indo icio na njĩra ya ũici kana corruption. Please, ndamũthaitha, rekei mwĩarie na nĩ kwagĩrĩire, no No tuke ta ũrĩa America mekaga, matithũkagagia kĩndũ, but point ciao nĩ ikaga atĩa? Nĩ ikinyaga. So tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wao oro na ithuĩ. Dr. Emma Karari, ũguo twagwĩta thaa ici, ndigwĩciria nĩ gũtukaga ũtareheirwo kana ũkahũrĩrwo thimũ ya mũrwaru wa heart attack, ona kana hihi ta rĩngĩ kiumia gĩgathira ũtareheirwo mũrwaru wa stroke. Nĩ harĩ ndariri cia o tene o tene tũngĩambia kuona mũndũ amenye, ah, ah, reke thiĩ thibitarĩ? Rĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno, Wambũi, wanjũria. Ndĩkĩhũthahũthie. Ndiũĩ gũkĩhũthahũthia atĩa, tondũ no nĩ kĩũria kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na gĩcokio. I wish kwĩna ndariri ingĩkwĩra nĩ kũrĩ, but ti andũ aingĩ magĩaga na opportunity ya kũgĩa na ndariri atĩ no ũkorwo stroke ĩnjĩ Ĩ njĩra. Ĩ njĩra. Ndakũrigwo, tondũ nĩ njiguaga rĩrĩ, neurosurgeons magĩtwĩra ũhoro wa fast, like wambĩrĩrie kũrora he ũndũ mũndũ ainamaga mwena ũmwe wa he nĩ ndakĩhũthahũthia rĩu. Kũhana atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa tũngiuga nĩ magĩaga na tũndariri rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo transient ischemic attack. Ũgekora nĩ ũguo ũroiga rĩngĩ mwena ũmwe nĩ waga hinya mathaa maigana ũna, ũgacoka ũgacokia hinya, woi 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 woi, teng'era, tondũ nĩ gũkwĩra stroke ĩnjĩ ĩ njĩra. Kũrĩ andũ no ti andũ aingĩ magĩaga na opportunity ĩyo. Kaingĩ stroke yũkaga ĩringĩte pa kĩrĩu kĩrĩa tũgeragia kwĩ gwĩka ta mandagĩtarĩ na kũgeria gũthomithia andũ na kũmathaitha metĩkĩre gũbuata nĩ gũthondeka maũndũ marĩa matũmaga mũndũ agĩe na kĩ na stroke. Tondũ stroke yoka ũkoragwo ũndũ wa hi na hi. Ona heart attack yũkaga hi na hi. No nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ rĩrĩa ũreka kaũndũ, wathiĩ handũ ũrambata, ũkaigua gĩthũri nĩ kĩraritũha, karuo ka rĩngĩ gokaga ta kũhĩa ũrahĩa. Andũ aingĩ meciragia nĩ acid, no ĩkorwo ĩ acid, no kaingĩ acid ndĩmataga kana nĩ kwambata ũrambata kana nĩ gũikũrũka. Acid gĩthũri ũrahĩa haha, wĩ toro wĩikarĩkaire thĩ ũgĩthiaga ũtagwo na gũthiĩ, no gũkũ ũraigua ta ũrahĩa gĩthũri rĩrĩa wĩ handũ ũrathiĩ, rĩngĩ ũrathiĩ na ihenya kana ũrathiĩ hena kamwambato, ũgabacwo wambe ũrũgame, warũgama gũkahorera. Ĩyo nĩ gũkwĩra heart attack ĩnjĩ ĩ njĩra. No ti andũ othe magĩaga opportunity ĩrĩkũ angĩona nĩ yũkaga, agathiĩ handũ rĩngĩ akaheo ndawa ya ruo, rĩngĩ pressure yuma igũrũ, akahorera we akarĩ akarĩkia handũ hecirie akinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũthiĩ kũrorwo. Na kĩũndũ kĩu kĩahutirie gĩthũri rĩ, ngĩigua rĩmwe ona rĩngĩ nĩ thithinire gĩthũri. Ngoro nĩ hũrire mũno. Rĩngĩ ngoro nĩ ĩrateng'era. Kaingĩ ona andũ matiguaga ngoro ĩgĩteng'era, by the way, during a heart attack very few maiguaga experience atĩ tuku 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 tuku. Kĩrĩa maiguaga nĩ ruo gĩthũri, na rĩmwe handũ ha gĩũke haha rĩ, ruo rũu rũkaga haha, nĩwona haha gatagatĩ ga kĩrĩa, na rĩngĩ nĩ ruo ũraigua nĩ kena ũritũ, na rĩngĩ ta kũhĩahĩa, na no ũigue ta nginya na haha gũtũ kana haha haha kĩreru haha kĩanda, nĩ ũraigua ai kona hau harĩ na karuo, kana rĩngĩ guoko kwa ũmotho mwena ũyũ. No kai angĩ nĩ magĩaga those signs atĩ rĩrĩa ũreka ũndũ physical demanding nĩ ũkũigua ruo, watiga ũkahorera. Rĩu unfortunately, kana njuge ũndũ wa kĩeha, niĩ ndĩyoneire mĩaka ĩyo 30 kĩndũ rĩu ngoretwo ngĩthondeka arwaru, mũndũ ekũigua ũndũ ta ũcio, no tondũ rĩrĩa atareka ũndũ mũritũ ndaraigua rĩ, rĩu akanyihia, agatiga gwĩkaga maũndũ maritũ, ageciria rĩu nĩ nĩguo nĩ ũguo. Rĩu tũu nĩtuo tũ signs hihi ũngĩgĩa ĩkwĩre athiĩ wone ndagĩtarĩ wa ngoro, tũrore nĩ atĩa kũra. No heart attack iria nyingĩ, strokes iria nyingĩ ciũkaga hi na hi. Hivi na hi, yani Hi na hi. Ti mũndũ mũndũ egwĩci There is no egwĩcirĩtie. warning. So ndĩna kĩũria kĩa kũbuatĩrĩria kĩa rĩrĩ, mũndũ tuge ta rĩngĩ ũragĩa heart attack, no mũhaka akorwo nĩ mũndũ warĩ predisposed, kana hihi ta rĩngĩ anagĩa na mĩrimũ ya ngoro mbere, agakorwo hihi nĩkĩo agĩa ũgwati-inĩ makĩria? And still my second question, Dr. Emo, mũthĩ nĩ wanjĩra nĩ ndĩrakũria ciũria nditũ, na no wega nĩgetha tũthome. My second question to you nĩ rĩrĩ, if at all hihi ndakĩrĩ na mĩrimũ ya ngoro tene kana ndagĩkoretwo na mĩrimũ ya ngoro rĩ, nĩ kũrĩ andũ matakoragwo, ndarĩ handũ ndarĩ agĩa high blood pressure, ndarĩ agĩa mũrimũ wa ngoro, ndarĩ agĩa kĩ, but heart attack ĩno? Pap. Surprise. Surprise, surprise. Rĩu rĩ, nĩkĩo ngũgwetaga atĩrĩrĩ, icio ũreta predisposing, tũndũ tũtũ tũtũmaga atĩ risk nĩ kĩ na Ũgwati. Gĩkũyũ? Ũgwati. Ũgwati waku kũrwara mũrimũ wa stroke nĩ wongererekete, wĩna ũgwati wa kũgĩa heart attack. Rĩu icio nĩcio tũhotageragia mũno kũcithondeka. Na indo ici ti indo cia kũrĩa kũraihu. Cukari, cukari, ke ndĩmwĩre ona ta cardiologist, ngoro rĩ ĩkoragwo na mĩkiha ĩtatũ mĩnene ĩrĩa Ũmwe ũngĩtuĩka ũngĩhingĩka rĩ, ũngĩkundera rĩ, kana ũhingĩke rĩ, nĩguo ũgĩaga na heart attack. Just being diabetic nĩ ta mũkiha ũmwe waku wa ngoro wĩ mũkunderu. Cukari, mũrimũ wa cukari. Ũgwati ũrĩa cukari ũrehage wa heart attack wĩ igũrũ gũkĩra maũndũ mothe marĩa mangĩ mothe. Good, that's one. Ũkarũmĩrĩrwo nĩ pressure. Nĩ pressure. Pressure tũgũka ha pressure, tũtarĩrie cukari, pressure, icio nĩ indo igĩrĩ tayari nĩ cikũigire ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ heart attack na ihenya ona kana ũhoro wĩgiĩ stroke. So kĩũria gĩaku 22488, reke tũcokanie ona kana njĩra iria ũkũhota gũtũkinyĩra, TikTok, Instagram, Facebook, kuothe tuko hapo, na makĩria ma ũguo tũrĩ live thĩinĩ wa YouTube. Ndũgathiĩ haraya, ĩtĩkĩra gũcokania hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthome maingĩ na mega. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na director Wanjikũ wa Kariũki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers. We mũgũri wakinya nduka, ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. I'm a very soft guy. I'm like a tortoise. A tortoise has a very hard shell, but beneath is a very soft animal. And these meetings you see me having here under this tree is about forming the next government. Uhuru Kenyatta, we did this politics here, he became president. William Ruto, now, who is attacking us every day and calling us tribalists and villagers, we organize his politics from here. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie watho wa bũrũri ũyũ na nĩ ndĩhokete thigari. Ndĩroiga niĩ ndĩna ma nĩ wĩkĩte mahĩtia manene na nĩkĩo mokĩte gũkũ gũkũnyita. Ũreciria thigari nĩ cikoragwo na mathaa ma gũteanga mauga moke? Twacokereria na twacokereria ro rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, kahinda gatarĩ kũraya, ithuĩ na timu ya ndagĩtarĩ nĩ twĩkenagĩra Dr. Emma mũno. Ĩĩ, so nĩ twendaga rĩmwe gũikara rĩrĩ tũrĩ andũ akenu na tũgĩcanjamũkaga nĩ tondũ it's also part of health. So twĩna Dr. Emma Karari kuma Essential Cardio Services, akĩrĩkia nĩ gũtwĩra kũrĩa tũngĩmũkora. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgĩmaine na risk kana mogwati marĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria ma heart attack ona kana nginyagia ma ũhoro wa mũrimũ wa stroke. Nĩ atwĩra wa mbere, angĩkorwo ina mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, already ĩyo nĩ harĩa gatawa gabendera gatune, red flag ya gũkorwo atĩ we heart attack kana stroke no ikũhobanĩrie anytime. Anytime. Yes. Kũrĩa tũramwĩra, rora irio, nyua ndawa ciaku, thimaga cukari waku, wĩthece angĩkorwo ndawa cia kũmeria nĩ ciaremwo kana no mũhaka tũtukanie. Nĩ gũkwenda tũkwendete. Nĩ njiguaga aingĩ makĩũria, ngũnyua ndawa ici nginya rĩ? Ndawa ici nĩ cingĩhire mũno. Ngakwĩra please, tondũ tũtirĩ na njĩra ya gũkũmenyithia atĩ Ũngĩigua ũguo ũmenye rĩu stroke nĩ ĩroka, ũũ nĩguo ũgwĩka. Na he kaũndũ kamwe ngwete haha nako kangĩtuĩka sign. No wĩkore wĩ handũ rĩmwe na nĩ ũkuonaga wetha ritho rĩmwe wone ta rĩatiga kuona. It's like a curtain. Ũkona it's gone blank, rĩgacoka rĩkona. Na ti njererie nayo, na ti scar irema iria twĩragwo nĩ Nĩ Dr. ũraigua nĩ Kibe. kaũndũ gegũka kahĩtũkĩte. It's another transient. Transient nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩrahĩtũ Kĩrahĩtũka. Ischemic. So there is a small vessel in your eye that has had a small clot, imefunga kidogo, lakini mwili imeweza kudissolve hako ka clot juu kalikuwa kadogo, vision imeru. Oguo ngugaga rĩngĩ nĩ mwena ũmwe wa ũthiũ, rĩngĩ nĩ guoko kwaga hinya, kana kũgũrũ, kana cierĩ mwena ũmwe. Waikara mathaa, wacokia hinya. Please, ĩrakwĩra rĩu ũgwati wa stroke wĩ igũrũ rĩu, igũrũ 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 igũrũ. Amwe mona hinya wacoka kana nĩ kaũndũ kahĩtũkire, gakona tarĩ kũbucia na gwĩka atĩa, agatinda kaga gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Those are, icio nĩ signs never, never, never ignore. Ona angĩkorwo you are that man with all your ego, tondũ arũme unfortunately nĩo marwaraga maũndũ maya, ĩtĩkĩra tu ũrorwo nĩgetha wĩke atĩ. So ndagweta cukari. Cukari number one, BP namba 2. Na andũ arĩa aingĩ marwaraga stroke, niĩ nĩ ndĩyoneire mĩaka yakwa 30, mena koretwo na pressure kahinda, me mũtugo wa kuga niĩ nĩ menya nyuaga ndawa rĩrĩa rĩ igũrũ, nĩ menyaga, nĩ njũĩ ũrĩa njiguaga. Pressure nĩ nakwĩndĩmete ta mũcukani ũrĩa ũtũhenagia, the deceiver, tondũ rĩmwe ũreciria maũndũ maku magĩrĩte, no pressure ĩngĩthimwo nĩ 220 ma 120, no we gũtirĩ ũndũ ũraigua, ũkenete, ũreciria maũndũ nĩ. Ndũkanetĩkĩre atĩ weterere mwĩrĩ waku ũkwĩre rĩrĩa pressure yaku ĩrĩ igũrũ. Angĩkorwo nĩ wa confirmirwo nĩ ũrĩ na pressure, please nyuaga ndawa ciaku. Geria gwetha njĩra cia gũthimaga, ũgekaiga records. Angĩkorwo biũ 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 nĩ kwanjia gũikũrũka rĩ, aria na ndagĩtarĩ waku, no anyihanyihie ndawa kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũreka atĩa. No aingĩ monaga nĩ acetũrire rĩu, niĩ gatawa gakwa, ndawa ciakwa nĩ njega, akaregaga. Mũndũ wĩ cukari kana pressure, at least ona ũkĩaga gwĩkwo tests mwaka, at least rita rĩmwe, please, please, ndamũthaitha. Kwanza ũndũ ũyũ nĩ ũrathũkire mũno thutha wa COVID nĩ ũndũ wa economy gũkorwo ĩrĩ thĩ. Rĩu andũ monaga reke tu nyue ndawa ĩ, tondũ ndiraigua ũ. Yeah. Nyumĩrĩrie. No ngwĩre mũrimũ wa cukari kwanza ũyũ ũnyitaga andũ agima, type 2, by the time tũrathima cukari wĩ igũrũ, ũkoretwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mĩaka ĩno. 5. Rora cianda ciara itananoga. 5. Mĩaka ĩno 5. ĩkoretwo thĩinĩ waku ĩhithĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo ndũgathiĩ kũrorwo rĩ, by the time wanjie kũnyota na kũnyua maĩ maingĩ, ũgĩthugumaga kaingĩ, kana rĩngĩ nĩ ũrona maitho matirona wega, nĩ wagire hinya, nĩ ũtuĩkire ndũramenya nĩ atĩa, complications are already setting in. Na ningĩ mũndũ ũkoretwo na thĩna wa cukari kahinda karaihu, kaingĩ nĩ wambataga na wage kũnote. So we ũreĩra cukari waku ndũrĩ na thĩ na thĩna. Arĩa angĩ rĩ, mathimagwo only the fasting sugar rũcinĩ rĩmwe na rĩmwe, no matirĩ mathima mathaa 2 thutha wa kũrĩa. Koguo mareĩra hĩndĩ ciothe cukari wao nĩ mwe nĩ mwega, no matirĩ mamenya thutha wa kũrĩa nĩ wambataga ũgakinya level ĩtagĩrĩire. Gwĩ kĩndũ twĩtaga average blood sugar, HbA1c, tondũ ũyũ nĩ mũrimũ ũkwenda ũkwĩkwo control. Pressure nayo yendaga control. Cholesterol ĩrĩa ĩ thakame-inĩ yambata, risk ya stroke Ndio hiyo. Na kaingĩ ici ithatũ nĩ irĩ mũtugo ya gũtuĩka rĩrĩ nyoni cienda nĩ birds of a feather flock flock together. Together. Aha. Koguo nĩ ciendaga kũrorwo na tondũ nĩ irehaga complications to ngoro-inĩ nginya stroke, kana stroke, nĩ wendaga ũkarorwo higo ciaku tũkamenya. Diabetes is a disease of hormones, insulin. Thyroid disease is a hormonal problem. Koguo mũndũ wĩna maũndũ ta maya endaga agaikaraga akĩroragwo nginya thyroid yake ĩhana atĩa. Nĩ ũranyita? So these tests ti kũmũigĩrĩra mũrigo, tũrageria gũkũgitĩra gũthiĩ hau ũkũgwetete. Nĩguo. Atĩ rĩu nĩ wa gũthambagio, wĩ wa kũheagwo irio na gĩciko ta kana, kana watiga andũ aku o ũguo hinahi. Cholesterol. Njoke njarie ũhoro wa ngoro ĩno ĩngĩ. One of the commonest triggers, wĩna pressure, wĩna cukari, wĩna maũndũ marĩa mangĩ, ũgwati wĩ igũrũ, sudden anger. Marakara ma na ihenya ũguo na makũhiũkĩrwo. Eh, kũhiũkĩrwo. O ũguo tu kũhiũkĩrwo. Kwanza irũ. Mũndũ ũrahiũkĩrwo kaingĩ. Gũ snap na ihenya. Ehe. Ehe. Risk of getting a stroke or a heart attack are very high. Grief, sudden grief. Kĩeha. Gũkuĩrwo. Na gũcakaya. Na gũcakaya. Nĩ andũ aingĩ mũno marwaraga stroke, no mage kũrwara hĩndĩ ĩno tũraharĩria mathiko, tondũ that time andũ makoragwo me very busy ĩ makĩharĩria mathiko. Thutha wa mathiko nĩ hĩndĩ andũ manjagia kũmenya gũkuũkĩrwo, gũtaũkĩrwo, mũthuri wakwa ti cera arathire, mũtumia wakwa ti cera arathire, mami ti cera arathire. Nĩ ũranyita? Na andũ amwe makuaga mwana wakwa. Kwanza mũndũ ũthikĩte mwana, anga ruo rwa gũthika mwana rwĩiga igũrũ gũkĩra ona rwa gũthika mũciari. That grieving, gũcakaya, nĩ gũkwenda gũtwaranwo na ruo karũgendo, nĩgetha ũcakaye na njĩra ĩtegũikũrũkĩria ũgwati wa stroke, ũgwati wa heart attack. Tũraria ũhoro wa Gen Z haha. Andũ aingĩ mararwara stroke nĩ ũndũ wa ciana ciao, wa mbũi, tondũ we ũĩ nĩ warerire, no maũndũ marĩa maronia aciari, especially bũrũri ũyũ witũ, kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo. Ndamũthaitha Gen Zs, nawapenda. Maya mangĩ nĩ ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanacumĩkĩre, ndũkanagĩe ngai ingĩ tigani. Bũrũri ũyũ, Ngai, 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 yeah, yeah. Nĩ akinyagĩria waganu wa maithe. Njiaro inya. Njiaro rwa gatatũ nginya rwa kana. Ngugaga atĩa? Pressure, cholesterol, lifestyle. Nĩ atĩa wĩkaga? Kana ũtũraga o harĩa, niko kwa V8, niko na ma bodyguards wangu, niko ona ndainũka, I mean, nĩ ndutaga wĩra, nĩ tho nĩ savwo. Ndũrenda gwĩkithia mwĩrĩ kĩ tici irio iria ũrĩaga, ona ũkĩmenyaga wagĩrĩirwo nĩ ũnyihie gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Ai, ndarutĩra wĩra ũcio wothe njoke njĩrwo ndingĩrĩa kĩna. It's amazing, Wambui na thikĩrĩria, tũũndũ tũrĩa tũtũmaga maũndũ maya mage control. Rĩngĩ nĩ mathĩna me mĩciĩ, ke twarie ma. Mũthuri ekire ũraraga ũkĩrĩra. Ũreciria hĩndĩ ĩyo ũrarara ũkĩrĩra pressure yaku ĩha? Unafikiri iko sawa? Gĩthuthuo nĩ andũ aingĩ mũno makomaga magaga gũkĩra. Do you know what triggers those? Rĩngĩ athire toro na marakara, na rĩngĩ ona ti mũtumia kana mũthuri, tondũ ona atumia onao we we To kahora. We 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 Tũrĩ oru tũtũme mũndũ agĩe stress kweri. We niĩ nĩ ndĩ mũtumia, no reke njarĩrĩrie arũme haha, na tondũ nao matiendaga gwĩitũrũra, wĩra wao no kũme no kũmeria nĩ mwanaume. Nĩkĩo gĩtũmaga nĩo marwara stroke nyingĩ gũkĩra atumia. Atumia at least nĩ maragia, we have coping. Atumia nĩ marĩ njĩra cia gũcope na challenges. Kaingĩ athuri matikoragwo magakirĩrĩria maũndũ tondũ macio. Maroiga kwaria rĩu nĩ kuga ndũrĩ kwĩruta njaga. Tiga kwĩruta njaga, you are weak, ndũrĩ mũndũrũme wa kũigana. Nũ gĩthimi kĩa ũndũrũme gĩkĩha? Angĩko tondũ unfortunately nĩ nyonete wa mbũi na thikĩrĩria akwa na twĩroreri, ona arũme, mũndũrũme athiĩ kwarĩria arũme arĩa angĩ mamwĩra, "Ah, wacha kujifanya mtoto hapa, ũrarĩra haha ta mũndũ mũka." Excuse me, Jesu akĩrĩra nĩ ũrũme atarĩ? Nĩ arĩ. Na angĩkorwo ndũrĩ na andũ ũngĩarĩria rĩ, kwĩ mandagĩtarĩ trained psychiatrists, therapists, angĩ ta akararĩ makoragwo na mekĩraga thũmbĩ nyingĩ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩ ũgũka twarie na ndeto ciaku ndũgacigua na hau mwe na hau thutha. Come mwaranĩrie. Good. Come. Nĩ ndĩrenda tũigue matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo thaa 1. Twĩna kĩũria Wambui, ehe, niko na stroke, tũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, kana nĩ honagwo? Nĩ tũgũcokia kĩu na ingĩ nyingĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Ndũgathiĩ haraya mũno. No ndagĩtarĩ, ta rĩngĩ no twĩke atĩa, no tũkorwo tũgĩthoma kĩũria kĩu, no tũhote gũtũcokeria na gĩkĩ ningĩ twĩna kĩo kĩngĩ. Hi Wambo, I'm Dama from Naivasha. My mom has an issue with her heart beat faster than normal when she takes meals that have a lot of oil. Would that result to stroke or heart attack? Icio nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria wona twacokeria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ. Twambe tũmũkĩre matemo ma mohoro. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina Vegetable Oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2 liter Pepsi, Mountain Dew, and Mirinda at 125 shillings. Von Water Dispenser at 710 shillings. And Midea Fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi, or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu, or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu, or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru, or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable, and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩũroka kũrĩa Kenya National Theatre, ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie watho wa bũrũri ũyũ na nĩ ndĩhokete thigari. Ndĩroiga niĩ ndĩna ma nĩ wĩkĩte mahĩtia manene na nĩkĩo mokĩte gũkũ gũkũnyita. Ũreciria thigari nĩ cikoragwo na mathaa ma gũteanga mauga moke? Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: mũthigari kũhũra mwendia wa maski rithathi Nairobi. Borithi gũtukana na nyanake kũng'ethanĩra na rũrũngani Nairobi. Ni wale watu Sakaja wamewalipa wakuja waburuge, na we will not allow this. Hakuna wizi. We are here to demonstrate. Anyone that infiltrate, tuna deal na yeye. Hata sikuoni saa hii, ni moshi tu. Moshi ni moshi tu. Akwendagu hivyo watu wangu. Diglo. Arũrũngani gũtarĩria gĩtũmi gĩa kũrũrũngana ona Lagat eyeheretie wĩra. Na wonjoria gũtharario nĩ mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, na gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Emma Karari Ngatho arata Facebook ndamuona page no ũrĩa ndagĩtarĩ and also page ya ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Instagram oro ũndũ ũmwe na TikTok. Nĩ ndona arĩa mũratũbuata na thĩinĩ wa YouTube he andũ erĩ maranjĩra marero ya live. Tunashukuru tena sana, thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũhoro wa gũtwĩrorera oro ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria na ciũria iria mũranjĩra ndĩmũrĩrie. So Dr. Emma Karari, welcome back. Nĩ tuma na kĩũria haha tũrio atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrauga ena stroke na arauga ngũrie kana nĩ ĩhonagwo, na ũcio ũngĩ nake kuga atĩ etagwo Ndama wa Naivasha na kuga mamu wao ena ũhoro wĩgiĩ heartbeat yake kana ngoro yake kũhũra na ihenya gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, and especially arĩkia kũrĩa irio iria ciĩna maguta maingĩ mũno makĩria. So akoria, would that result to stroke or heart attack? Ciũria nĩ nyingĩ ndagĩtarĩ, tũgũthiĩ ũguo tũcicoketie second second nĩgetha tũhote kuoya nyingĩ ta ũrĩa Stroke nĩ kwahoteka. ĩhonagwo andũ atarĩ arĩa aingĩ nĩ matigagwo na impact kũringana na nĩ mũkiha, size ya mũkiha ũrĩa wahingĩkire, kana hihi nĩ kũ bleed, nĩ mũkiha watathũkire mũtwe ũkiura thakame na yarĩ kiasi gani, so nĩ part ĩigana atĩa ya brain ya tombo yakuire nĩ ũndũ wa kwaga thakame, oxygen, nĩ kwaga irio, glucose na kĩ na kĩ na kĩ. So kũrĩ andũ mekoraga nĩ mahotaga kũ recover, ona ũkona rĩngĩ no gũthua hanini kana nĩ arikavire biũ, nĩ kuga kamũkiha karĩa kahutirio karĩ kani. Angĩkorwo nĩ mũkiha mũnene no ũkore mũndũ mĩaka kĩbaũ ndarĩ ahota ona kwĩrũgamia, angĩ me hau gatagatĩ. Number 2, andũ mateng'eraga thibitarĩ rĩa stroke yekĩka mena mwĩhoko atĩ kwĩ ndawa ndagĩtarĩ egũkũhe ĩgarũre stroke. Ndĩna kĩeha no reke ndĩmwĩre ma, niĩ nyendaga kwaria ma ũrĩa ũrĩa ĩtariĩ. Gũtirĩ ndawa ya kũ reverse stroke. At least heart attack can be reversed. Stroke, unless angĩkorwo nĩ clot ĩrahinga na ũkorwo wakinya Thibitarĩ na nĩ wahũrwo mbica within mathaa maigana mana mana na ikonfirmiwe ni clot, he ndawa ya kũ dissolve clot, no mũhaka ĩheanwo within mathaa 4 maigana hours. Kuma rĩrĩa stroke ĩkĩkire na rĩrĩa ũraheo. Koguo nĩ umire mũciĩ na wakinya thibitarĩ na wahũrwo mbica na wekwo test na twa confirm nĩ stroke, mathaa 4 ti mathiru wathecwo ndawa ĩyo. That can reverse, no nĩ aigana makinyaga thibitarĩ within 4 hours? Nĩ anini, nĩ anini. Nĩ aigana? No ũkorwo nginya ambulances jam gũkũ. Oi, ndũtige mata ũmũthĩ ĩrĩa yatinda kuo, ona tũtikuga nĩ tũkũhota kũmĩka gũkaĩra mwĩroreri. Koguo we kama ishafanyika, if there is no intervention within 4 hours, ona ngoro tũkĩri ona ngoro kũrivaci rĩ, tũna mathaa maigana? 6. Ma ndawa. No ngoro rĩ, twĩna mũnyaka ũngĩthiĩ handũ hena cardiologist ũngĩhota gwĩka kĩrĩa twĩtaga intervention. No tũikie tũwaya tũthiaga mĩkiha ya ngoro and suck out the clot, na harĩa hegũkunderete rĩ, tũgekĩra kĩndũ twĩtaga stent. So ĩngĩkwo within the first 6 hours, rĩngĩ ona 8, no tũhote gũ save muscles iria ya ngoro iria ingĩaku ingĩakua. Andũ aingĩ magĩũka tarĩ kũrĩ arwaru nyonete mwaka ũyũ, na ũhoro ũyũ wekĩkire December, tũrona rĩa mbere mweri wena. And that was it. The part that died is dead. Ona ũngĩcokia flow, imekufa. Okay, twina kiuria kingi mundu tuteithite muno akanjira, "Hi Wambo." Thimu yake rigitie na 920. Akanjira, "Please usikose kuniulizia hii because I'm suffering and I'm worried. I'm 33-year-old man. Since January nimekuwa nikipatana on on off na pain on the left side of my chest, which also inaenda ina proceed to the left arm. Today I was with a physician and my ECG and chest x-ray were normal. I was referred to a cardiologist for a stress ECG and echo. Kindly, shida inaweza kuwa nini?" Wachira kuma mwena wa Thika. Okay, nĩ ngũkinya hau. Final one for the stroke person, please, physiotherapy ndikanatĩrio, tondũ muscles icio itarĩ na hinya, rĩmwe brain o ũrĩa ĩrarecover, no recover some function, no angĩkorwo ndarekwo facial, harĩa yanyikũnjire ĩgũkũnja na ndĩgakũnjũka. So facial nĩ ĩteithagia tiga tene kũ reverse, no kũmenyerera muscles tigatuĩke stiff, nerves ingĩũkĩra ihote gwĩka atĩa, gũthiĩ. Ũyũ nyina wao aragĩa na ngoro ĩrateng'era thutha wa kũrĩa irio, nĩ arorwo, no ĩkorwo nĩ thĩna wa ngoro kana just the mainly acid. No angĩkorwo ngoro ĩrateng'era thutha wa irio, the heart needs to be checked for potential for stroke. Matigakirĩre ũndũ ũcio. Ũyũ nake mũnina nini ũraturwo nĩ gĩthũri ũgoka haha, ndakĩarĩtie ruo rũu rũroka rĩ na atĩa, no resting ECG ĩkiuma normal, na atũmwo stress test and an echo. Icio nĩ gũcokeria kĩũria kana ũhoro ũyũ, ruo rũrũ nĩ rũrahutania na ngoro kana rũtirahutania na ngoro. No tũmenye gĩthũri rĩ, to ngoro ĩkoragwo kuo, nĩ kũrĩ mahũri, nĩ kũrĩ mbaru, nĩ kũrĩ other tissues. Ona behind here haha rĩ, nĩ he mũmero, rĩngĩ acid ĩkoragwo nĩyo ĩho, kana nĩ muscles kana nĩ nerves under there. Koguo ti kuga atĩ no mũhaka ĩkorwo nĩ ngoro, no tũtingĩhota kuga ti ngoro atathime. Atathimĩtwo. Koguo athiĩ athimwo. Okay, thank you, Doc. Haya, Wambo, I'm Mary. Currently, ndĩranyua Neurocare and Avastatins. Nilipewa Neurocare nikamaliza dose. Now I'm having a headache side moja. Could I be at risk? Neurocare rĩu rĩ, ĩkoragwo ndawa ya nerves. Avastatin nĩ ndawa ya cholesterol. Ndiũĩ kana Neurocare aheagwo nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ mũtwe, tondũ normally nerves itirehage ndeto cia kũrĩo nĩ mũtwe. No akorwo harĩ ũndũ ũngĩ. So kĩũria kĩu gĩake gũcokia Arauga direct, rĩrĩ, acoka gũcinyua ici Neurocare rĩ, nĩguo araturwo nĩ mũtwe mwena wake wa left, so nĩguo aroria e hatĩka-inĩ. Anyua ndawa anyua icio nĩguo Avastatins na Neurocare, no nĩ ranire dozi ya Neurocare, no rĩu acoka kũnyua Avastatins icio atigĩtie kana ndawa icio hamwe rĩ, kitu inamuuma. Rĩu aroria ama no akorwo risk-inĩ ya either stroke or the heart attack. That I cannot answer, tondũ ndiũĩ cholesterol yake kinyĩte kũ, ndiũĩ kana ena risk factors ingĩ, no kawaida Avastatin should not cause a headache. Okay. Hi Wambo, my guka alikuwa almost kupatwa na stroke but haikumshika kabisa, but mwisho ikaresult huwa haongei kama before, na tena hutatanisha sana na sometimes haongei literally. My question is, ataweza kuongea vizuri kama kitambo ama anaweza fanyiwa nini aongee? Amepimwa vipimo, amepigwa MRI ya kichwa tuone ni nini naendelea ndani ya kichwa. Huyu ni guka, ako na miaka mingapi? I wish no Inaweza atuire. kuwa inaweza kuwa ni stroke imerikaa, inaweza kuwa tuna deal na dementia. So hiyo siwezi kukwambia kama itarudi ama haijarudi kama tumekagua. Hii hata kama haikurudi kama stroke ya kwanza, how severe is the damage? Ile ya mbele, hiyo area ilikuwa affected, iliheal kabisa ama haikuheal? Anahitaji afanyiwe evaluation. Yes. Okay. Haya, mimi ni Mweni kutoka Saika. Mweni, uvoo wako. Thank you kwa kututazama. Anasema niko na shida ya roho na kuna saa macho yangu inapotea tena inarudi. Which is that risk? Sababu hado watariria. Ndatariria. Transient ischemic attack, na watu wako na shinda ya moyo, especially when the heart muscles are very weak, watu wana form roho ndani, clots huform na tudogo tudogo tunaweza kuwa ndizo tunaingia, tunajipata kwa njia ya vessels zile zina supply macho. So anahitaji hiyo moyo iangaliwe haraka na afanyiwe ukaguaji, ugwati wake wa clots rĩ Athiĩ arorwo. wĩha. Ĩni. Mweni Na Saika. cholesterol yake ĩrorwo. Ĩha. Ĩni Mweni Cukari wake wĩha? Oh. Pressure yake ĩha? Emotional state ĩha? Ĩkũ. Okay. Mama Lucy Kibaki ti haraihu nake na no Ti sono haraihu gutura nake. kuria tũngĩgũkora. Haya, Wambo, sasa once my mom had, okay, hena ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ, my brother ndaragia, haongeangi, lakini alianguka. Please niulizie daktari ni nini. Agũire akĩringwo mũtwe kana aringirwo kũ? Ciũria nyingĩ. Alianguka, nĩ tũgũbatara more explanation. Ciendaga. No nĩ ndĩraciona ngona ciũria imwe nĩ tũkũigĩra neurosurgeon biũ na still iria ndagĩtarĩ But ũronake inaonekana pengine alipata head injury, Head injury, yeah. Lakini hiyo head injury haikuwa attended haraka. Okay. Haya, once my mom had been told that her heart is big on one side in her 70s. Kindly explain the treatment. Which side was big? Was it the right? Was Yes. it the left? Na hajasema. Hajasema. Ndio nawaambianga watu, tafadhali, niweze kukusaidia, iko mambo ninahitaji niwe nimeelewa, ndio. Lakini kama mimi sichukui dakika 5 na mgonjwa. I need to know which side, why, juu shida za moyo causes ni tofauti. Sasa siwezi nikakwambia kama itapona, haijapona, itapona ni kabla nimeelewa iliingia namna gani. Is convulsion a relative of stroke? Yes. Oh God. Most people, after some years of having had a stroke, the area that the tissues of the brain died become a source of convulsions. Na nĩkĩo andũ meragwo mũrwaru agathiaga akĩrora akĩroragwo. Akĩroragwo. Ah, no ithe nakwĩra kũringana angĩkorwo the vessel was large, a large area is injured. So if convulsions start coming in, we'll check on the MRI or a CT scan. We prefer MRI nowadays. Tuhete kumenya area ĩno rĩ, nĩ area ĩngĩtrigger convulsion. Then we deal from there. No rĩu gũkwĩra oro ũguo tũtatherorete, ndigũkorwo ngĩkũhe ũhoro timamu. Wambo, stroke ĩthimagwo kĩ? Ũtũririe ndagĩtarĩ. MRI is the best. In the no the first time mũndũ aingĩra na stroke, harĩa nguga mathaa 4, CT scan head ndio ya kwanza. Oh my God. Yeah. Okay, thank you. Guy, twina ndagĩka 2 and I wish you could have one more hour tondũ ma haya ati niko na mild stroke, nifanye nini? Ũndũ ũngĩ nĩ kũhũma kaingĩ. Kengo he twin wa kĩũria kĩu. Je, Bell's palsy ũyũ nĩeka wega, nĩ ngwendete kũria kĩũria kĩu mwĩroreri ngũrĩrie. Njũĩ Bell's palsy inaweza leta stroke? Bell's palsy is not stroke. A stroke. It heals with time. Yes. It heals with A time. Mild stroke usually will resolve. Yes. Na akauga bado no arahũma rĩngĩ. Na mwingine Ũhoro wa anasema kũhũma rĩ, that has to do with the heart. The heart. Ngoro nĩ ĩroretwo kana nĩ stroke ĩroima ngoro. Ehe, turore macio mothe nĩ twins, nĩ cousins, mũtwĩra mĩrimũ nĩ cousins. So Wambo, my mouth iko kombo, and I was not like that before. Was it a stroke? Oh, you Could be a stroke, could be a Bell's palsy. Oho. Aya, ĩyo nĩ tũrĩrehe mũtaaramu. He ũngĩ ũranjũria kĩũria itangĩhota gũthoma mbere ya andũ. Oye, aya rĩu marĩ ndagĩka ndĩrerwo nĩ ciathira. Dr. Makarari, nĩ thaa cia mohoro na rĩu ndagĩtarĩ Emma nĩ njũĩ haha ũguo ti haraihu mũno. Githĩ ti tũgũkora rĩmwe tũrĩcokia ciũria ici ciothe? Ĩĩ. Nĩguo, githĩ tiguo? Nĩ ngũka. Aha. Okay, thank you so much. Aya, rĩu ndagĩtarĩ, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Niĩ ngoragwo in Social County Services, 5th Gong Avenue, 8th floor, room 4. Phone number 0727 233 308. Tucokerere 07? 0727 233 308. Icio nicio namba cia wabici. Niguo. Mũkahũra weekdays, weekends tũkoragwo tũhingĩte. Na mũtikahũre ũtukũ, tũtikoragwo wĩra ũtukũ. Alright. Yes. Harĩ ciũria ingĩ ningĩ ndĩrona cieyũkĩria, ĩtĩkĩra hau nĩ tũkũrehe Dr. Juma rĩngĩ kana urologist na nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩgũcokeria na mahinda mangĩ tũgũkorwo na tabarĩra. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Kĩndũ itakariganĩrwo gũkwĩra na ndikwĩraga ũguo atĩ tondũ nĩ mũtugo nĩ tũrarĩkia tabarĩra, niĩ nĩ njũĩ na ndĩ mũira atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũtangĩthiĩ ũheane mbeca wĩrwo ke health ũinũke, aca, nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ningĩ no thiaga na mbere na gũkanania ũhoro wa stigma. Wona mũndũ mũrwaru njirani, tafadhali acha kucheka, tiga kwaria, tondũ mũrimũ ndũthomaga mabuku na mũrimũ ndũhũraga hũdi na ndũramenya kana kuma kũu ũcoke gwaku. So wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũtangĩthimĩka na ũtangĩgũrĩka, wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. God do you well. Bye bye. God bless.